Muoroto-inĩ wa gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa mũtaratara wa kuona o mũrutwo wothe wekire kĩgeranio gĩa KCPE mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ nĩaingĩra thukuru-inĩ wa secondary, Minister wa Gĩthomo George Magoha nĩahungũrĩte matũra matiganĩte gũkũ Thika nĩguo gũkinyĩra arutwo arĩa matarĩ maraingĩra thukuru. Gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu o ũndũ ũmwe na itũra rĩa Umoja nĩ kumwe gwa kũrĩa ekinyĩtie nyũmba kwa nyũmba na gũcagũra arutwo 5 arĩa mekũgunĩka na gĩthomo rungu rwa mũbango wa thirikari wa gũthomithia arutwo hatarĩ na kũrĩha bithi. Gatagatĩ ka acio 5 erĩ megũtwarwo thukuru-inĩ wa secondary wa Gathũri mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, ũmwe wao ũrĩa ũrĩ na wathe egũtwarwo thukuru-inĩ wa arutwo arĩa marĩ na wathe ngũrani wa Joy Town mwena wa Thika, na wacio angĩ mandĩkithio thukuru-inĩ wa secondary wa St Rita wa Mwangi ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro, kaunti ya Kiambu. Nĩngenete mũno ihinda rĩrĩ rĩa ũmũthĩ nĩgũkorwo nĩndĩrathumbũkĩte mũno na mwana ũyũ ihinda iraihu kuma rĩrĩa akire study 8 nĩndĩrarigĩtwo nginya nĩ njĩra ya kũgera ngarigwo nĩ atĩa. Gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩkĩo gĩtongoretie harĩ gũkinyanĩria muoroto wa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩmaingĩra thukuru cia secondary na gĩcunjĩ kĩa 97%. Kaunti ya Nyeri nĩyo ĩtongoretie harĩ kaunti irĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 102, ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti ya Nyandarua na gĩcunjĩ kĩa 100%. Kaunti cia Kiambu na Murang'a ĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 94%, nayo kaunti ya Kirinyaga ĩkinyanĩire kĩoneki gĩkĩ gĩa thirikari na gĩcunjĩ kĩa 97%. Next, now if we go to Central, where I am, I'm extremely happy. Nyandarua is at 100%. Nyeri is at 102%. Then you go to Kirinyaga is at 97%. The other two, Kiambu and Murang'a, are at 94%, giving us an average of 97%. That's one of the top regions. Magoha nĩaheanĩte mũkana kũrĩ aciari akiuga arĩa mategũkorwo matwarĩte ciana ciao thukuru gũkinyĩria mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ megwĩkora kona-inĩ njeke ya watho, agĩtĩtĩrithia atĩ gũtirĩ mũrutwo ũbatiĩ kũimwo mweke wa gĩthomo nĩ ũndũ wa gĩtũmi o gĩothe. After Friday, we shall turn to the parents and to find out if we find that you are keeping a child at home and the child is not in school. These policemen have pingos. Ama yako hapana iko. We shall arrest them. Every child must be in school. Thabarĩ ya gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 100% harĩ wandĩkithia wa arutwo a form 1 mwaka ũyũ no ĩrathiĩ na mbere na gũkinyũkio kahora, thirikari ĩkĩrutanĩria kũnyabara nyũmba kwa nyũmba nĩguo gũcarania na arutwo arĩa mataingĩrĩte form 1 na gũtigĩrĩra nĩmaingĩra thukuru. Wajirometa, Inoro TV, the town in Thika, kaunti ya Kiambu.